akorwo akiri muhotani witu wa mbere gwiciria ni agitigire thimu agithie kwa hango hanini no ririkana no tukiri na hotani agi atatu atuko tugikinegereria thimu tugithiaga na mbere nigetha tuko tugikinyukia thiini wa ikereka ari urigi ndikiro ria magikore maingirite thiini wa mutambo Shiro wa Limuru haria Beauty Point Limuru ndikoiga Limuru twi hamwe muno no githirio Jacinta na mundu gwitwo kirima wa Thugu no Ijogwa Trench Coat Nancy Darren K na mundu gwitwo Consolata wa Bugu Jen wa Githuraina wa Njiro wa Ndoro makigeithike muno makiria John Kinyozi Masto onawe wikuo ukaiga twi hamwe muno na mundu gwitwo Jerry Beba JB WCW to Eve Washuka tuned in from Nyeri town. Dan Joe Warrigan okay tutwaranite wega fio mundu gwitwo Ann Button Singer ona ega gikuona MC Peter Agashosho onawe ukiri thini wa mutabo Mary Hector atawena kuona Don Mafo uraiga wake up guys, these churches will doom us, they are being bought off. Gigishagira nderetire tukiuma nayo tugikimurika magatheti udumo ukwititio ni wa makanithaze who told those pastors why in the state house they ain't talking against the bill, they are being bought off. Very shameless. Okay, maoni maku ucio ni mundu gwitwo Don Mafo Virginia kama unaiga ikuona John Kijozo kaiga wikuo muno makiria. Thank you methamo wa dodo na ndira kuona mundu gwitwo Jackson Muirore gagikuona haya George Kariuki atawena kuona ndani ya mtambo na mundu ogwitwo Samuel Maina wa Mataiga na mundu ogwitwo Simon wa Dagika warahoiro family yothe ya Karanja wa Dagika Kamae na Charity Jerry na Degwa Wanyadarwa atawe uko ndani ya mtambo. Samuel Maina mundu gwitwo John Kinyozi Masto Jamo Ngugi atawe na kuona. Asante sana nithe muthite na bena wikara thini wa mutambo ni ngatho cia mwanya muno makiria o tugithie na mbere tugukorwo tugikinyukia thini wa ikereka riri rigi tuko tugikiariria maundu maria makioneka thini wa bururi witu wa Kenya. Of course muthenya wa ira nturakionire maundu maingi muno makiria marakorirwo magikiyumiria mirurungano irakiriho no irakirehe maundu matakiri mega ikuo na indo gukorwo igigithara indo cia ndo biashara na bururi kana town tamu kuna Nairobi koroneka ta kuragagaire no twakiuria niki gikoretwo gigitumikia maundu maya. Of course Kenya ni makoretwo magikenegena kia mbere ya kiri kindu gigwitwo finance bill iria mutongoria wa bururi akiugire ndegukorwo agikimitua watho kana ndegukimihitukia no ni turakionia ta muthenya wa ira kuragitwika mishara hena andu magokorwo magikiongererwo kigina kiria makoragwo magikiona o mweri muno makiria ni amandikitwo kana ni andu makiri thirikari-ini na atwakiyuria na ni thutha wa mutongoria wa bũrũri gukorwo akiuga ni megukorwo magikirora gutinia mahuthiro kugo tugakiuria is this the way to go, what is going on? Ni turaigwika kweli makaya ma Wanjiku ni makoretwo magikirwo kana magithikiririo kugo mau nimo maundu maria tugukorwo tugikimurika ikereka-ini ria kindu gigwitwo Kayuka ruriri wakwa ni gukuria na njira ya gitio wikare thiini wa mutambo niguo mundu gwitwo Maina Kihumo atikinyukithie ikinya kwa ikinya nanie ngithiete haraya cihanda tha igiri no ndicokereria niguo tuthie na mbere gukorwo tugigitereta na ngaikwira kona mawoni maku no igitwaririe kugerera kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya no kwa ihinda riri ndinginegerie mundu gwitwo Maina Kihumo mwaro athina mbere na gututirithia. Oya ngatho cia mwanya thengio muno makiria gakonyita ugeni rucini rwa kirathimo twanegererio ni nyene undu wa bata ni ati tukoragwo tuiganaine ithuothe maitho-ini ma Ngai gutikoragwo na munene gukira uria ungi na uguo ni ati no ukorwo kwina utiganu tukioneka guku muhuro wa riũa wone uria mundu maikarite no ni ati mundu akoragwo arathimitwo turathimitwo na njira itiganite na kirathimo kia mbere ni kio kia muoyo
nĩ tondũ korwo tũkũrĩhagio aingĩ aitũ rĩngĩ tũtingĩhotire kwarahuka. Tugacokeria Mwathani ngatho tondũ ndarĩkĩtie na ithuĩ na gũtuonia tarĩki ya 3 ya mweri ũyũ wa Gathano, na ũguo nĩ tũthiĩte wega mũno makĩria. Toguo no ni akũririkania na akũmenyithia nĩ atĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũraria maũndũ megiĩ mĩrũrũngano, twĩna David Ndung'u haha na Kimani wa Mwangi, nĩo tũgũkorwo tũgĩtithania nao thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ, tũkĩmũrĩka maingĩ marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere, maingĩ marĩa makĩhutĩtie bũrũri ũyũ na makahutia nginya megiĩ kana ciĩgiĩ ũtongoria. No mbere nene ngwĩraga no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra kũrĩa kwa Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo, kwaranĩria kwendana no ti gũgĩtua cira. Karibuni sana. Thank you sir. Mbere nawe mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u, na nĩgetha ũkĩgeithie mwĩroreri tũkĩmenye maũndũ maku maikarĩte atĩa. Aone thank you o ta kawaida nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ. Na wakerĩ ngĩgeithie nĩ ngeithagia Msuswani shosho italio kũrĩa kĩanda sana Subukia kĩmwĩra tũrĩ o gũkũ, na ngĩgeithie mwĩroreri ningĩ nĩ tondũ tũtiĩrĩgaine, but asante sana and good morning. Thank you. Thank you sana. Kimani ukorwo atĩa? Nĩ ũrandira ũru, nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, no na nĩ ũndũ wa gũkĩnjĩta, na nĩ ngwĩraga kaingĩ nĩ njũĩ ti mũndũ ũngĩ ũkwagĩte, na koguo no ngagĩcokia ngatho ona nĩ ũndũ wa Kameme gũgĩtũhe kanya gaka tũgoka nona nĩguo tũgakĩhota gũkĩaranĩria. Ningĩ ndagĩkena nĩ kuona Ndung'u tũcemanagia nake kũndũ itegũtinda ngiuga. Mũrata wakwa kahinda na no gĩkeno gũgĩkorwo tũkĩrĩ nake show. Koguo ndĩkĩgeithie andũ a Moro na ndĩmere tũkĩrĩ hamwe sana. Thank you. Moro kwanyu rĩ? Yes. Nĩ kũrĩa maũndũ no tũgũkĩaria maũndũ macio. No reke tũke twambe twarie maya mangĩ ma bũrũri. Tabia na makwa. Tabia na makwa. Tondũ mahutanĩtie mothe rĩ, nĩ twambie na ici irarara kando kidogo, na tũngĩrora ngathĩti citũ, ngathĩti ya Daily Nation, gwĩciria no ya wĩna haha ĩnako. Hit Nation nĩ. Nation yĩku. Ngathĩti ya Nation haha kĩanda rĩ. Hena ndeto irokire mũndũ ũgwĩtwo Ndung'u, tũtiraitigĩte. Tugĩte twanjie na cia kwao. Acha tũwe twambie na ici. Tondũ ici no cia kwao no irathiĩkanĩte. Hena andũ mekuongererwo kanyamũ we. Na ti kanyamũ kanini. Kũrĩa arũme magũtonga. Kondo gekwemba ibania. Tũrerwo atĩrĩrĩ, atĩ Treasury must raise an extra 1.07 billion annually. Oro mwaka no nginya ma-raise 1.07 billion nigetha mahote kuriha marihi kana nyongera ya mishahara ya cabinet secretary, governors, MPs, MCs and other top state officers. Mweri uyu mundu gwitwo Ndung'u, woni waku ni uriko ritana rĩrĩa rĩũkĩte kana rĩendekithia rĩũkĩte o rĩrĩ nagio bara no mĩaki ĩkuo nĩ tũgũkinya kwa mĩaki bara. Budget-inĩ ya Moro Kimanjie na Moro nĩo mambia kũrĩha. Reke tũcokerie ũũ kwanza. Ũkũrĩte Kimani maũndũ marĩa marathiĩ na mbere igũrũ rĩgiĩ nyongerera ya mĩcara rĩ, ũhoro ũyũ kũrĩ na tongoria marakorirwo makĩongererwo. SRC actually ti mũndũ ũraugire no SRC to body togorogia na SRC nĩyo ĩrarekereirie ndũmĩrĩri ĩno na kũrĩ andũ makũinũkia kanyamũ kega. Reke wa mbere SRC no nginya ĩgakĩruta wĩra wayo, na you see SRC ndĩũkĩraga rũcinĩ ĩkauga maũndũ nĩ megwĩkĩka. Koguo nĩ marĩ mũbango wa ũrĩa makoragwo magĩtwarithia tũmĩtaga remuneration process ya bũrũri, standards na structure ciayo, magakĩrora no agĩrĩirwo kũrĩhwo mbia cigana na agĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa. Na mũcara wa mũndũ nĩ ũkoragwo ũcetetwo kahinda karĩa gagakinya wongerereke, tondũ mũndũ wothe akĩandĩkwo nĩ thirikari clause ya contract nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo
review ya mushara na ngina watho ni ugite mushara o review na percentage eigana atia koguo ni wega kuga ati decision ino ndina meiko rucini ira ati kuratu kareke tuongerere andu aya mushara in the heat ya maundu maria mekuo bururi ni decision ya mekitwo ni mahinda makinya implementation igekate igekota andu ihinda ria kuongerera mushara ni ria kinya now the danger ni ati ihinda riu rirakinyire riria kwina call all over the country ya ku reduce ya kunyihia mishara eno no na SRC igakorwo yugite ihinda riria kinya mishara ya andu aikete yongereke no cio no watho by the way na angikono watho ugite nyongererwo mushara ndungidunya mushara ucio ni undu ni kuri andu streets marauga ati mushara ucio wakwa ni muingi wagerirwo kunyihanyihio kiria kingikwo ni president guikara thi na andu ake and by the way umenyo na president ndari na hinya wa gwatha SRC koguo in the push ya maundu maya mekuo mati abunge na atongoria ni marariho mishara minene ri kiria kingikwo ni guikara thi guikarwo thi SRC iheo recommendations iria iramekwo irore niguo yonekana mushara wa andu aya ni uguikuruka tondu SRC ni commission yathondekirwo kuroraga mishara niguo gukorwo na wigiririki wa uria andu marihagwo gutigakorwo na andu maririhagwo iguru muno na gutigakorwo na andu maririhagwo thi muno kana gugia andu mariongagirira mushara maigua ni mekuyongerera nikio SRC yathondekirwo no wega kwira andu tondu andu no magie na impression ati maundu maya marekirwo ni SRC tari kuongerera kironda cumbi gigitogota niguo mundu igweruo muno ma ni decision cia mekitwo ihinda riria kinya mushara ni ukongerereka koguo ti undu urekwo ni undu wa maundu maria mekuo ni undu weki ni decision ya mekitwo tene undu uria uri wa bata riu ni ati undu ni utwikite national debate ni wega tuyuri andu ani turamariha wira uria maraturutira na mushara uria mararihwo ri ni iratwarana debate uri ikuo niwe ko uniform SRC go set mishara ingi na tikuga ati riu ningi ndingi giset mishara ingi barage no ririkane watho ndutikiritie mushara wa mundu gucoka thi by the way gutiri mushara review go downward koguo no wega kwira Kenya nzima tigeciria ati rucio bunge niguo makanjia kurihwo 200,000 icio irerwo ndungi review mushara wakwa downward tondu ni nguthi gotini ndikiurie wira wakwa na ni wawikite remuneration process iri no kiona ni jagirirwo kurihwo mushara uyu ri wajikurukiria mushara thi niki kiracenjirie tukirora ndeto ino Kimani na nigetha no tuwicokereria mundu gwitwo ndungu ungirora uhoro wigi mishara ri rihagwo atongoria aitu na to atongoria ni andu maybe anene thirikari-ini ni ukoretwe kioneka tari mbeca nyingi muno compared na uria bururi wikarite tondu tha icio nake gatuma andu maumire bara ni tondu uria bururi wikarite tukaigwa magoti ni moka magaturinga ithuothe no a certain group of people tondu teru othe mekwongerwo mishara uguo ona ko ni ithuothe turahurirwo magoti ma nyumba na maundu ta macio then after all ona tukinyite hau ona kuhana uguo no marongererwo mbeca na turiga economy ti njega gutiri na mbeca turi na mathire maingi then gutiri undu tungika nigetha tugerie maybe ona kuga the status ku ikiri main handu ha kuthio na mbere na gukiongerera mbeca atiriri nyambe support point ya Sam thina ni riri ni uri horo urariririo riu haha ri ero MPs and CSS it's not the whole story ona andu aria angi me thirikari ni ndigwiciria ona one mekitwo review no riu ri ino ni kwenda kuhurithania MP na CSS kuongerera maguta he mwaki uria wiho nona tondu ndigwiciria no MPs na CSS mongererwo mushara point ni atiriri o toguo Sam arauga we wira ri we wira ona MP wira athiti wira muhoire mukimuhe kura ona ke wira mushara atwaragira ciana ciake ni undu wa wira uria arutaga
ria muramuruma na ikio gwenda andu a moro manjie ria muramaruma mugacina nyumba ciao mukamahurira ngari mahiga muramahura me wira-ini wao na inyuĩ mwĩ wĩra-inĩ wanyu ta wananchi no mũndũ ũrĩa nĩ mwandĩke nĩ thirikari na thirikari ndĩrĩ yatiga kũrĩha andũ ao tondũ kwĩna maandamano kana gũti tha ici rĩ thigari cirĩ o bara cirĩ o bara cia traffic at least nĩ matirarĩhwo no githĩro matirarĩhwo nao mũndũ ũgũthiaga wĩra wothe wa thirikari rĩ to nginya arĩthiĩ athiĩ na age gũthiĩ no nginya arĩthiĩ tondũ we wĩra wa thirikari wanyita kĩrĩa ndĩrona kĩngĩthũkia maũndũ mũno rĩ nĩ ũrĩa andũ mararanĩria kĩhumo na I have to give it to the people who are organizing maandamano nĩ tondũ andũ acio nĩ mekĩte kĩndũ gĩtagwo timing acio nĩ andũ moĩ thirikari in and out tondũ ũngĩrora ũrĩa kaũndũ gaka nginya ka Gen Z na rĩu kaũndũ ta gaka ga CSS na MPs kuongererwo mũcara gataimetwo na kũringana na mudi wa bũrũri mũndũ ũrĩa ũrabangĩte kaũndũ kau nĩ arecirĩtie nĩonete harĩa maũndũ mothe makeitĩrĩra at one point he handũ hagakinya maũndũ manyitane o rĩmwe ageria gũthiũ nĩ kũnyitanu ageria gũthiũ nĩ kũnyitanu but at the same time we have to agree that thirikari no nginya ĩthiĩ na mbere kana mũrege finance bill kana tũmĩhĩtũkie thirikari no nginya ĩthiĩ na mbere nĩ tondũ rĩu mũthigari ũcio bara ũcio kũhingũraga jamu rĩ ekũrĩhwo naki mwarimũ ũrĩa wathiĩ gũthomithia ciana rĩ ekũrĩhwo naki na onake wĩra na ũguo Samu arauga mũndũ ndarivuyagwo downwards onake no ende kuongererwo mũcara atiriri ndeto ĩno na no wega tondũ tũgũthiĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa demonstrations mũndũ ũgĩtwo Kim waigua Ndung'u aroiga atĩrĩrĩ yes mũndũ ũrĩa ũrabangĩte maũndũ maya nĩ mũgĩ nĩ ahũrĩrwo rũhĩ mũndũ ũcio that is to say he mũndũ ũraikarĩte handũ arera ambunge othe mũtigathikĩrĩrie kĩrĩro gĩa Kenya gĩa kuga mũtikahĩtũkie igoti finance bill mehĩtũkiei onoko Kenyans nĩ mararega nĩ tondũ hena maũndũ mangĩ ngũrũmanĩrĩria namo nĩ ngũruta ũhoro wĩgiĩ mĩcara ya nyongerera so many things that are following up now maũndũ marĩa tũrona ũrenda kũhe mũndũ you know failure ya andũ tũrenda kuga ningĩ kũrĩ andũ angĩ maraharĩrĩirie nĩgetha matake advantage na korwo ambunge matiahĩtũkirie that finance bill nĩkĩ kĩngĩatwarire andũ mbunge reke tuge atĩrĩrĩ nĩ ngwaragia kana nĩwe tuge atĩrĩrĩ Bwana Maina mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkuo rĩ gwĩtĩkania na president akiuga ti ũndũ ũrokire ira nĩ marakara makoretwo ngoro-inĩ cia andũ ihinda iraihu gũgakinya handũ no nginya marakara marutũrũrwo no ũhingĩre marakara gũkinya handũ maya no nginya meke atĩa tugano you have to vent right nĩ ta pressure cooker nonaga ũrĩa hingagĩra arabu kaigua akamba puf tondũ no nginya harĩ handũ ĩrĩkinya ĩke atĩa event now finance bill yarĩ trigger not the reason tikio kĩarĩ kĩhumo kĩa marakara maya makoretwo mabuildĩte for a very long time na President Uhuru Kenyatta nĩonete na akiuga harĩa tũrorete twaga kwĩhũga mbeũ ĩno nini tũtangĩmĩethera mawĩra tũtangĩtigĩrĩra andũ aya maũndũ mao nĩ mega no marĩka atĩa kuguo maũndũ maya rĩ nĩ monetwo tene ihinda rĩamo nĩ gũkinya rĩrakinyire that's number one. Number two, ihinda rĩamo rĩtinakinya ona ithuĩ tũtarĩ na gũchangia tũchangiĩte tondũ thĩna ũrĩa wokire na Kenya Kwanza government nĩ yaheire andũ hope nene mũno ũngĩkorwo no ũririkane President William Ruto agĩka campaign hĩndĩ ĩno atũthomagĩra nginya Bible agĩtwĩra to people arĩa marĩhagia andũ magoti maingĩ na akiuga wĩingĩra magoti nĩ magacoka thĩ na maũndũ maingĩ mũno merĩirwo andũ makĩgĩa na a lot of hope and the new day has come nĩ twagĩa na mũtongoria twecagũrĩra ithuĩ ene against wish
ya ngina atongoria aria marari kuo na bururi ni ukwagira. Unfortunately for him, bururi ndunagira uria andu maretereire. But again, mgala muwe na haki umpe. Reke twitikanie ati for the first time kuma 2020 twina inflation ya less than 5. So the inflation ya 4.6. Kuma over 7%. For the first time kwa ihinda iraihu muno. Exactly. Mutu na bei cia indo ciothe hakuhĩ ciothe nĩ icokete thĩ. Right? No rikana hindi dollar iratradaga last year at 165, umuthi 120 is 130. That means andu aria mekaga importation ya indo no makwire relief iria magite ni undu wa dollar gucoka uguo icokete, right? Ciringi ya Kenya ga strengthen ni marahota kugura indo na bei itari ya iguru muno toria maraguraga dollar iki. Andu acio ni marakinyite andu makahinga biashara. Kuguo bururi ndukoretwo wi muru as such. Maundu ni makoretwo hindi turaguraga mutu wa ngima 245 shillings. Thaici mutu wi 150 shillings. 150. So no wega recognize maundu mangi ate bururi for a period of like 8 months. Maundu makoretwo mokite maguta ma ngari ni hari hindi turamaguraga up to 217 shillings. Right? Magoka magaikuruka ngina magakinya ciringi 180. Magakinya ngina makinyaga ciringi 183 mokite difference of almost 35 over 35 shillings. Kugo no wega ku appreciate maundu maya mothe ate president ni rakoretwo ageretie as much as he can ku handle economy na stabilize. Now thina uria munene akoretwo naguo ri ni guthungukwo ni andu maratuonia tari o ithuĩ twagĩrĩirwo gũkatha mecibi na kwĩnyerekia, no mũndũ agathiĩ harambĩ agatarĩra andũ milioni gĩbaũ ĩmwe kwa ĩmwe gĩbaũ. O rĩrĩa twĩ mũmbunge warĩhagwo mũcara wa 700,000, arĩa angĩ ta Kĩmani wa Icũng'wa makanyitwo nĩ kĩũndũ matwaragĩrio ũrĩa mekwenda, atĩ ngina imwana ciauma baraci macinyerekagie. Arĩa angĩ mbunge maragie makiugaga matigwathwo nĩ ciana, na atongoria arĩa angĩ wonage mũndũ atĩ agĩthungũka ũguo atuonagie ngari iria nacio, ũrĩa ũngĩ akaigĩrĩra mbeca milioni 2 metha igũrũ na inage karwĩmbo. Nĩ marakinyĩte handũ magatuturia ngoro. You get it? Now igacoka ega compound nĩ maũndũ mangĩ marekwo atĩ Mithikari Nturi nĩ minister wa overseer aciari aitu makiheo bibi cia bunda na itukanetio undu wi magigi ona njugaga ona kaba mangĩakehetwo bibi cia mbũri. It's even fair tondu maundu mangi ni ta kurubando na no wahitie tondu uraciita bibi bunda ni thigoji ore thigoji cia bunda cika kibithoro igatuika mutu. Andu mena waganu ta acio mari o thirikari-inĩ ri na tukamona ati no mara agriculture ni ministry area ni imwe ya ministry area nene bururi itongoretio ni mundu hana uguo no nginya tugeka atia. Aciari aitu na aria tutigite icagi-ini marari na mieri 2 matangirathire thibitari cia public tondu gutirari ndagitari. Na ministry uria wiho handu na hakuhandu ndu na gitio ni kwira mandagitari CBA ni turatathi gutiri undu yugite matharau. Minister aria angi mathire skado ya maguta tukigwa ni twaga tax ya bilioni 10 na no turamona guku taoni makeruma no ria mekwenda na mari guku thirikari-ini andu magakinya handu makeuria atiri president yatukuite atia. Kuko finance bill irari trigger, right? Tuna generation yarĩkirie university ndĩrĩ mawĩra. Imwana ici cikoretwo igĩthiĩ TikTok na kũrĩa kũngĩ nĩ kũiretha wĩra. Gũtirĩ effort thirikari ĩkĩte ya gũtũma maũndũ mao magĩrĩre, no manjia gũthũkũma thirikari ĩgateng'era ho kũmera rĩu ona mbeca icio nĩ tũgwĩtia igoti. Nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ makoretwo makĩrakaria andũ kahora. Finance bill ĩrokire gutumura haria haratigarite. Haya na uguo nuguo ndongo tukiuga na nie okay
ni ndiwe ndina maybe knowledge ne horo igi maybe nde turira gituika cia finances tondu na DCI ne makiuga kuri andu I think like 6 ale maki ni makoretwo magiki finance maundu maya I think two are from Central Province kwina mwanjoria kuma Rift Valley kwina NGOs agayiri but you see ugithikiri kimaniura roiga ni atiriri there are some bladders iria to make it in this life kuma ira thirikari yoke hena bladder nyingi ciikitwo ni tondu agikorwo Uhuru ni onete ugwati uyu ugiuka uria thirikari irekire first of all ingira ni kwamba kweheria kazi mtaani kugo ari othe twacokaniriirie tukamaiga bara marute mawira na kiri othe ni twamaherwo thara guthie bara ni tondu wa bladder iria tweka ni tuiga magoti maya ni maritu muno na tutikahota gwikira andu magoti then andu ni manegena na kiriro kinene moiga gitige igutwongerera magoti hindi ingi ni mwehingira na moiga no nginya ihituke na mwahura githu tondu no mwari nginya kuri andu nicely mutekuhuthira githuri then do we own up mahitia maria twambite gwika nigetha tukinya ha tutanambia kuga kwina andu angi marekirire mwaki iguru rigi thina uyu yes we must own up tondu gwira atiriri mwaru ti guthie mathiaga magatuika moru ni kwanjia manjagia uru na turaria na ruga eno itu ya Gikuyu ri reke tucoke maundu-ini maitu maria twekite uru ria njirega handa kwirire atiriri thina witu ta Gikuyu ni ati twanjirie thirikari ino tutari na kiama gitu noguo ni ma uguo niguo kuri kurari raithi uthie ha Pangani Gikuyu giothe gikiuma githuraire kiuge gigucina Jubilee House niguo ukira Gen Z na Gen Z by the way ni Gikuyu tukario ni mundu no utagio ni taxes mujaru ali ha taxiko mugithi ali ha taxiko mutaita ali ha taxiko Gen Z ni Gikuyu no maundu matiajagia uru matithiaga uru ni kwanjia manjagia uru in English muga things don't go wrong they start wrong thina uyu wothe uroneka guku ri ni tondu Mugikuyu ni arahinyiririka kana tuge ni tuonete thina uyu kana tuge tutiawonete Mugikuyu kabisa ni arahinyiririka tondu mujaru ndamenyaga in fact mujaru ni mukenu muno ni thirikari no tondu riri ithie na Kimani Moro twagwithirio mabataraitha ri turamurehera ngi maraithi no kai Mugikuyu uyu uguo Mugikuyu aroria kindu ndaruta China ri rikinya uko kiradigiria mbia cigana so when taxes become a point it could have been easier if we had planned ithue wenyewe tuge twathie thirikari-ini no uguo na ni tuguthie riu tukwaria siasa kidogo maitia maria mokire ani kio Mugikuyu urona akinegena ni guthie thirikari-ini utari na kiama giaku na tutire tuona uguo tondu njamokire na kanu niguo Uhuru agitigirwo kanu akiremwo ayukana TNA ifagia ayukana ki na PNU uyu witu uyu mpapa itu wi guku ni kuria ri athire UDA moko matheri niki but you see nigucokia thutha hanini hau no nginya twaririe tondu riri you say no I agree in na thina karia turageria gutinda tukiaria details no ni ku agree nawe kagirwo kwagirirwo haria muri-ini ni da agree nawe no ni atiriri ndenda gucokia thutha hindi ya campaign ni tondu whether we have the party or we don't have hari na kioneki kiendirio na kiendeirio andu a Kenya we twari nawe Jubilee you see hari na kioneki president ni okire mena munini wake na andu angi makiendia kioneki kia thirikari itari na magoti thirikari ya guthikiriria andu thirikari itari ya kuongerera andu murigo then whether we have the party or not you had something you had a promise to honor Kimani in the first place reke tuge atiriri kajokie kiu currency ya siasa ni maheni nigutiga kwari ihinda okay rikia currency ya siasa ni maheni ona mwananchi ule withi ni oi mwana siasa ni ali maheni gutire mwana siasa utangikwira mekanwa maguta no menye tha ici Ruto ti mwana siasa tha ici igio ngurane hari difference ya government and state
Ruto is the head of state. Ndugitikire no ahenirie andu ndukimire nigetha you start from somewhere. Ndugitikira tondu riu ri wewe ndaga guikarira haria riu no ndo amenya nginya uria gwathire. Wakeri na hani ende gukuma nyumba itu kidogo. Yu tugire turari hathire. Niguo. Ande maithio kina tukari gathire ga my friend. Ni twarihire ga siasa. Niguo. No Ruto no raturihira mathire ma mbia iria twakombire tukirihaga gake ga siasa. What do you expect? Okay. What do you expect? Ni tuguka ni toru nie no turathie ro kahora na reke itano kario Kimani njake ya Benjamin Mwiruri nake ni wega utunengererie woni waku iguru rigi direct ino itu turagithie na kana ugwitikania na atongoria aria ndina uthini wa studio muthenya wa umuthi no wega turanie niki gikoretwo gigithie na mbere tutanetha haria kana aria makoretwo makiongerera maguta mwaki uri ukoretwo githie na mbere ukorwo mari hono tukwenda kumamenya no wega tuyurie na ithui kai turahutongoria andu ta tugege matekwaria kana mategwika undu kai turendaga gutongoria andu matekwaria kana matekuga undu nigetha hindi iria andu maria na manirira gwatuika kwina andu maramekira hinya. Okay, no wega tukiri ro hau gwira ndina mbeca na iria ngukorwo ngikunengereria tukiinekereria ikerekanire andarera tuhuthire ino ya paybill ihinda riri na ukuhinya uguthie thimu-ini yaku aria happy bill wikire 137171 account ni mwandike Ndamwake 99 okorwo ina kanya ga kwihotana itha ngiri igana rimwe ngiri magana matatu kana bonus ya ngiri 10 ni paybill ya 137171 account ni mwandike Ndamwake ogwikira 99 tu okorwo ina kanya ga kwihotana itha ngiri magana matatu ngiri igana rimwe kana bonus ya ngiri 10 ni tukiinekereria ikerekarire thiini wa ndagika 25 uguo ciokite. Kimani tugithie na mbere na ndereti ino. Yes. You see, na ndero tuthi na mbere uria haria mundu witwo Ndwakinyia. You know, ndiye kana thina witu ni kiama tondu turuna thina witu ni ndia urata bururi ni tondu taru ngirora majenzi maya. Ungirora uria kurahana Uasin Gishu ndugitikia no guthio guo. Mubatha okorwo ni yani across the board to kundu kumwe tu as far as no konde gwitikani nake igicunji no ni atiriri ni twa betrayire andu aria maumirire. Do they feel betrayed na roko tutirahota kumera gitumi gia kiria turaga kuoneka ta turamathikiriria? Reke njuge atiriri bururi ukuraga na matina itina ria mbere ria bururi wa Kenya kugia wiathi na generation ya guka niyo yathire mutitu ikirwa na Mungeretha igitigirira bururi wagia wiathi. Bururi wagia wiathi andu magicoka kurealize matiageire wiathi, macenjanirie muthungu wari mweru makigia muthungu wari muiru na magicoka generation ya baba nawe igithie ikiambika bara kurwa na mundu uyu wa mahenia ni amarehera thirikari na wiathi whereas in actual sense bururi ndwari na democracy. By 2010 niguo bara ya keri ya rebirth ya bururi yaruirwo na tukigia na katiba iria yatumire democracy tuike ni part ya wiathi wito twita bururi. Now kiria tora experience umuthi ni rebirth kana ni guciarwo gwa gatatu gwa bururi kwa bara igie kurwa na corruption na good governance. Ni hindi tukirie riu go complete bururi we na freedom of speech, bururi we na democracy ati ni entrenched ati ndina wiathi wa gwika uria katiba ijirite njike gutari mundu uguka kugiririria ihoto ciakwa. Bara ino ya gatatu niwe gutu complete twita bururi to nginya rike thaici no ni bara irambiriirio ati no nginya bururi umenye uria urahuthira mbia cia andu. Tutingituika turiragia uhoro wa austerity measures no twatua gwika tureka maundu ngurani tukauga ni turanyihanyihia while in actual sense ni kuongerera turongerera. Bara iria ikuo it has got nothing na njiri andu by the way finance bill ona andu ingi maramihuraga matimithomete atimioi tondu finance bill ndirari njuru by the way
The finance bill of 2024, by the way, ona nĩ njega kũrĩ finance bill of 2023 ĩrĩa ĩrarehirwo mbunge after kweheria indo 15 iria mareheririe. Ĩrarĩ njega kũrĩ ĩrĩa yarĩho 2023. Thĩna ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ nĩ ituĩka ikinyu, na no nginya bũrũri ũyũ ũgerere process ya gũkinyanĩra atongoria arĩa macagũrĩtwo mahe arĩa mamacagũrĩte gĩtĩo, na mamenye o ta ũrĩa article 1 ya katiba yugĩte hinya wothe nĩ wa mũingĩ, na mũingĩ ũcio nĩguo ũgaĩire atongoria arĩa democratically elected leaders makagaĩrwo hinya nĩ mũingĩ nĩguo mathiĩ makaũhũthĩre kũringana na katiba gũteithia mũingĩ, no ti kwĩguna wene. Na nĩkĩo ũrona andũ maumĩte bara na andũ mena matũkũya maingĩ tondũ nĩ maroria ciũria very valid questions, na kĩrĩa ingĩhoya mũnene ndaka miss out kana ndakahanete gũthaka na ituĩka rĩgũkinya atĩ athake games atĩ kwĩra andũ nĩ tũkwaranĩria nĩ tũgũthondeka na ndeharĩirie, tondũ athaka nĩwe gũkuo nĩ ituĩka rĩrĩkũ. Ituĩka rĩ no rĩrĩkua mũndũ, koguo mũnene nĩ acagũre kana nĩ gũthondeka maũndũ wega ũndũ we egũkorwo harĩa hagĩrĩire, kana nĩ ũmwe wa arĩa 2027 magakorwo makĩrwo inukai tondũ nĩ tũramũheire chance mũraremwo. Right? Tondũ ciũria iria irorio nĩ andũ nĩ ciũria very valid. Andũ maroria kĩũria kĩa rĩrĩ, mũtumia wa president rĩ gwatuĩkire rĩ nĩ ithuĩ tũrĩmũrĩhagĩra mirioni 700 athiage crusade. Mũtumia wa deputy president rĩ mirioni 700 rĩ tũramũhe mwaka cia gũthiĩ kũ? Ofisi ya deputy president yakwa na mirioni 800 rĩ twahota atĩa kũmĩrenovate na mirioni 600? Confidential vote ya mirioni 700 nĩ ndũ icio mũreta confidential vote icio mũreta kũhũthĩra mirioni 700 no na mũtikwenda tũmenye nĩ atĩa tũreka. Ngari njerũ cia over 1 billion rĩ na itĩ na andũ ĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ kĩragũrwo kĩa 1 billion furniture cia maobici? Kaĩ mũraikarĩra itĩ ihana atĩa kũu mũikaragĩra? Ofisi ya president na state house yahota atĩa kũheo bilioni 14? HELB ĩrĩa ĩna ciana makĩria ma 300,000 irathiĩ university ikĩheo bilioni 21. Ici nĩ ciũria no nginya ciriũrio, right? No nginya tũriũria atĩrĩrĩ, parastato makĩria ma 349 tondũ twĩna parastato 349 ni bwana Ndung'uri ni cia wĩra ũrĩkũ? 2014 nĩ kwere na presidential task force yaugĩte to reduce parastato na 75. Hĩndĩ ĩyo ciarĩ 262 parastatos. Andũ handũ ha kũreduce mongereire ingĩ 85. No nginya tũriũrie ciũria icio. Ũngĩrora tarĩ wage bill itũ thaa ici twĩna wage bill ya 1.12. Ati twarogota trillion tũra expect nĩ tũ correct 3.4, ordinary ya 2.9 na 400 billion cia levies na fee iria tũrĩhaga kũrĩ thirikari. Tugacoka mbeca icio ciothe makĩria ma trillion ĩmwe twathiĩ kũrĩha aruti wĩra. But again, civil service ya Kenya rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo na aruti wĩra 960. Watho ugĩte atĩ tuge 1 million. Watho ugĩte atĩ andũ aya 70% magĩrĩrwo kome technical, 30% support. Andũ aya ona tandũ mara complain ngina metagie conferences cia wage bill nĩo matuire civil service nĩ bill ya kwandĩka andũ ao. Watuĩka mũnene we wĩra waku nĩ kũihũria andũ kũ? Tandũ thaa ici rĩ structure yagĩrĩrwo gũkorwo 70% 30% ya technical na support, it is the other way around. We have more support staff than technical staff. Ũguo nĩ kuga output ya civil service ona twarĩha mbeca icio ciothe gũtirĩ kũndũ ireka atĩa. Koguo nĩ tũkinyĩte handũ twĩta bũrũri tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo national debate. Tũrũrie is it time tũrore ngina duplication of duties ĩrĩa ĩ counties. Atĩ thirikari nĩ ĩrĩ employees all their ministry county nayo nĩ ĩrĩ chief metagwo chief executive officer CECs agũka kũruta wĩra ũrĩa ũrarutwo nĩkĩ? By the way no minister ya Girigasha kwanyu Murang'a nĩ ĩrĩ an equivalent ya CEC. Mũnene wa Girigasha county ya kwanyu.
no kaunti nawe goke gacagura andu ayo ni tukinyite handu tugie na national debate na no wego president arauga tugie na multi reto sector wanga committee ya andu igana icoini ya gwikate me what I would think ni ate twagirirwo kugia na committee of experts iri kurora maundu maya mothe na make recommendations kana tax force ya president irore mathina maria mothe twina mwe make recommendations cikwikate cikuruta wira na ikuhonia bururi I think it is high time gina EACC tumiuria atiriri andu aya marathie tukaigwa bado anyitwa ngari mwanjia kumutengeria na corruption ya bilioni 3 ri mukirikia mwatwira mwanyita milioni 300 ri na ni mwaduta off the court na ni mweherie ciro cio ri tukaigwa mundu wari crack kwa NYS wari na skado ya milioni 400 riu ningi mutino na mbeca ri ni wira uriku EACC tuteithagia na andu yusi njo kwenda kuria ciuria icio aipo ari tondu turonia thigari irahuthiraga excessive force na iroraga ciana ri wira wa aipo ni uriku angikora aipo andi gutunyitira andu ayo othe tondu muthigari ndagirirwo kuhuthira excessive force muthigari itikiritio kuhuthira rithathi only when your life is in danger or the integrity of the institution you're protecting is compromised. And even at that, your first shooting should not be to kill, it should be to maim. Tadu na igege ukajo etero hiyo nati mushiga nyuma naguo wadatha mutwe wake ndorathe guoko. Not unless I was so close, doge gambo no hote gugutema. No ndungihura mundu mwana umwe akahurwo rithathi 8 mwana wa miaka 12 mwana wa miaka 12 araposite danger iriku and shamelessly no hold on and shamelessly the president akageria icio nake president ni arenjia ngusha tando ariri ningwitikania nake gutiri mundu wagirirwo guthii demonstration armed kana utari peaceful but gutiri muthigari wagirirwo kuhuthira excessive force ogwo aratuga no nginya ito ici irabunja gagandu kana andu nyitwo tugetekania nake acio those are not protesters iyo ni mikora ni nyitwo but in the same token muthigari uyu urahuthirire excessive force araratha kana rithathi 8 ri ona akeni agete ona no riri Sam na ndiretikania Sam say 98% of what he say no he reality tutari turageria kumurika wega na ni kihumo tone ndi ciana ri ndigituma ciana ciakwa ikarwire ikandwirire ni munene gucikira hena thina getagwo Gen Z na ndakamurikite kitambo ugicoka tarure twari high school ithwiri ituragira fence ithu twenda guthie mai mahiu tugeke uria turere na kuu ri ituragira fence kana aide tumagira nginya gate ithu tugathie no ugicoka miaka eno irokire ha thutha-ini ri neno niyo itagwo Gen Z eno yuru aru haru ni kumatara imondo icio cia cina thukuru iwe cirehe thukuru etuire tari ya cino sana kada ici mureta Gen Z mwacigire igacina taruke jafi nginya domu ya thondeketwo etagwo dom 8B na ni ndari captain ria wa mbere ni macinire utire kindu matigeti eno ni advice he majamaa maya wa mbere ndukanaetekire gwitwo Gen Z tondu ruo menye uguo mureka corporate ciothe Kenya ni cia mumaka ni Gen Z matie wira no this is a whole generation. Yeah, it's a whole generation but it's problematic na andu magirwo kumenya riri otogo Sam ekuga history ya bururi wiyathi ni marungo mutigoke mutari na account ya kuria mumete ru andu amahana tamarumire mutitwo kuugo maroka no matire na identity mareto Gen Z not a problem but specific modo o modo kiumbe ni to de millennium ni digita Gen Z no de mereo ko identify na Gen Z wewe wika you are marked ogera mundu ta Raila Odinga kana mundu ta Martha Karua ona nituga atiri Raila ndagatuka president niki to ni agerithie kugarura thirikari na jeshi ni amumakire uliona maandamano Kenya mareheirwo jeshi enyo mwaita Gen Z
mugakeneo bururi, which corporate will hire you? Why do you orathi nginya ukororera parliament? Do you know the integrity of parliament? Niona igianda madi igithio parliament. Nikyo milinio. Of course, because thoma ibuku ria Judges 2 verse 10 ni uga niguo kira ruciaro rutoi maundu makwao na uria Ngai amekeire. Riu Gen Z icio rio na muthigari akihura niguo ngora kwira some 2% dira agree. I blame it on Gen Zs. Inyo mwathie guku mwathie mwathogotha thigari mwacihura umwe atuika nginya moko ucio ti mundu na mugatheka muno ati ni unika moko ni mathira ucio ti mundu titha wa mundu no amen gutire handu Jezi ciake moripurire moko no yari wira wake ari wira wake no rire it is a mistake technical. It is a mistake ya happened by the time no gutire mundu amuikeirie na no wega gu clarify how na niguo nguga ati haria twajireke ndirauga andu moragwo uguo tiwo ndira support tukuga nginya mundu we wira wake mundu ucio ni okira akimoya kura na agithie bunge. Do you know what is the equivalent ya finance bill kwa kuhitoka? It is called a vote of no confidence. It happened then. No. The finance bill was passed in parliament. You see, don't tatika tucoka thutha gicunje kimwe na he andu urorira tondu hindi ria uko point Gen Z ukamera ati on a corporate ni mekuweka ati ni mekuma maki ni ndenda urore a whole generation tondu riu twari whole generation ya kuma meka 27 gucoka na thi Kimani na generation ino ri ndungiuga ni uyu kana ni tondu taru ti mundu umwe ihura Eldoret ti mundu umwe ihura Nairobi. Why are you not listening to these people? Taru Kimani ni botige Kimani ni ali kaundu kega ugatiriri uhuru accountability tondu kuru maundu mamwe meha hari ko ni mara address no ko tutigikijite ha twarira kindu kiretwo edible oil tukigwa uria gwathi tuigwa kindu kiretwo government to government bauta maya turere to mekuya raidi mathi G2G tukigwa finally ri undu tuirie twaragwo nginya ni mungethaniro ni tax ya ciama tukirugamia tugiuka tukirwo horo wigi fertilizer thikando iria Kimani ali ngida sukari wari ho sukari wari na thika wathi twanywa wothe wathi sukari wari ugano ni kawajiko no thikireria botige uriga these Gen Zs or whatever they are called, they are supposed to sit down na merorere maundu ma mothe magithii na mbere matikauge undu tondu wendo kumira atiriri guga yuma advice he Gen Z no irunda gutire gaburi we runda gutire gaburi mundu angiuragwo haria ri niguo menya umita gathuke mundu kana maheni Sam aya wethie ururungane uhuru rithathi just sit down just watch what are they supposed to do nagwirire maundu ti guthie mathiaga uru ni kwanjia manjagia uru twari nawe Jubilee tukira andu aya tigai u ni mathurire uguo uratuma mwana athi gakurugire niki aria muico ri nuramutuma urore list ya andu aria moragitwo you see nuratuma wathi urore list ri gutire mundu uretwo Gen Z 1 Gen Z 2 Gen Z 3 o ni umolo o no aboi o ni njogo na giki ni kinuthia. What am I telling you? At the end of the day you will go back to your parents na ndiraiguire no tondu tiga mwana ki ucio urahurirwo rithathi 12 na ti wega mutumia ule watindite thoko ahurirwo rithathi ahurirwo niki na nikio to gwatiriri Gen Z also because tutirarega mwena identity yanyu inyuĩ muhana uguo na mutiwe maundu maingi na inyuĩ murenda kuigua uguo Sam kugaga andu ona matithomete finance bill no mutumia okuma agithura ithoko ri ahurwo rithathi niki akua no riu ri no mumuhuri rithathi matinoragwo no amuratha reke turie mumurathi no maragita gwika ati hihi no menya ndungiuga andu me bururi wao na mareka ta mari ngombo kwa reke tombe freedom turirikanie ndo gwatiriri gupiketire kana kuma andu makarorongane ni right ya andu enshrined in the constitution no ni meritwo mutigakorwo moyarmed na mukorwo me peaceful na nikio tuga atiriri andu othe mararorunganire matare peaceful maraingira nduka-ini cia andu maraiya acio ti arorongani icio ni itoi na watho ni wagiriirwo gwikwo atia
kwa mkono wao mundu ni akue murigo wake but at the same time muthigari wahuthirire ndithathi uru akiratha mutumia ucio arauga na kiratha mutumia ucio ndongo arauga akiratha mwana ucio wa miaka 12 ucio ni afuatwo uri ungi warathire kimwana kia mbere na Moi Avenue gutari undu megwikaga mundu wiho turona akiingira ngari agacoka akaroria mucinga ona ndararwa ni kwararatha na akaratha na tukaigua mundu akaya andu ayo othe ni mekwenda mekwate makinyukirio kinya by and large ona ukiuria kiria kinene twagirirwo kwiuria ri demonstration ciekika working day tinekika weekend na ciumirwo ni njamba makiria ma 200,000 njamba iraria githungu uguo ni irakwira we have a time andu aya magirirwo ko me mawira no matire mawira na gutire wira o uguo ndungu arauga ni ndingitiga haria ndindaga muthuri nyumire ta andu ona ni ngurio ni uria unyandikite umaku atindako right kiria kingituma ngoro ndi hau no ngorirwo most likely ndi na kundu ngorokaga twita bururi ni twagirirwo kwamba kumenya ati gu create mawira ti option no nginya twike now munene ni agirirwo kuyuria ciuria na nikio ndauga bururi kihonia kiaguo we tuikare thi ta bururi tuyurie ciuria ndito na ciuria itari njega tuyurie uguo andu marauga hi ni ihinda ikinyu turore ngina mishara ya bunge woni wakwa ni muhuthu abunge ni 33 tando ni 349 right na yangi makoragwo 67 auna tungikurukia mishara gutiri kindu tugwika manake aragitaxo ona ntuge and by the way andu ni matige mentality ya gwiciria mumbunge ni mundu munini mumbunge ni mundu munene muno mahitia maitu ni ati tucaguraga wrong people for the right job ndetekia tutingicagura for lack of a better word tutingicagura kagege wale aringinya njugetaga kagege hireke twite andu uria tutingicagura ale alietire tugege witagwo riri ndero twikirie wani tiga kometa twacagura ale alietire kagege ri athie kagege bunge ri ndakaria ri turionaga andu atamararihwo mushara matagirirwo kurihwo no ni twagirirwo kurora bunge one kuri mundu witagwo Otiende Omolo professor wa watho wina contribution nene muno bunge-ini twagirirwo kurora ona mwena witu twina andu ta Kimani wa Icung'wa tiga ne hubris na mwete otari kuri uri contribution ya andu acio ni nene muno bunge twagirirwo kurora na mumbunge wakwa Kuria Kimani no ukoretwe na finance committee no bururi wothe mbeca irarogotwo nio ona ithu twina andu maraika atia andu ogi na andu competent na wira uria mararutira bururi ni wira muingi muno andu ta Ndindi Nyoro mahetwo budget na contribution ciao bunge ni very serious andu acio magana matatu na tungiguruke mushara wa gutindu tugwika kindu kiria twagirirwo gwika ni gutumaga the right people into that house. Thank you. No gamo kato tukirie nigetha tucoke tuginekererie ndereti ino turamurika uhoro wigie mwigari urire wa bururi uyu na hari andu tugire agikorwo tina control ya undu kabako tiga agencies niguo tugire ni tondu wa uria maundu marathi na mbere megari urite no tutikuga ati ritana riri ni riagirwo gukorwo riteguthikiririo tuikirie tugiuka ni mbeca na ni kuhitukira paybill ya 137171 account ni mwandikende mwake 99 nigetha ngicokererie ni muhotani witu aikireka ria keri wa ngirigana ngiri magana mathatu kana bonus ya ngiri komitukirie ni turasho Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni hudhu. Hihinya *675#